Kwa ihinda iraya aikari a matura Madarasha, Ndururumo na Zonti wadi-inĩ ya Thĩta Juja kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno ĩrĩa ĩtagerekaga hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nginyagia andũ amwe gũtera mĩoyo yao rũĩ-inĩ rũrũ makĩgeria gũkĩrania. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kwĩranĩra nĩ ĩgwaka ndaraca ĩno nĩ ũndũ wonanĩtie mĩto ya aikari a gũkũ. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, itũra rĩrĩ gũkinya kuo gũkoragwo gwĩ thĩna na nĩ tũtete andũ aingĩ mũno, na tũkoretwo tũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mekaga campaign o ũrĩa woka agatwĩrĩra nĩ egũtũthondekera ndaraca na ihinda rĩake rĩgathira atarĩ atũthondekera ndaraca. Ndaraca ĩngĩ ĩgwakwo matũra-inĩ maya nĩ ya Juda na waki wayo nĩ wambĩrĩirie. Kĩratũmĩte korwo ĩrarũgamĩte nĩ mbura o twathi kũmĩthondeka mbura ĩkoira na rĩu foundation nĩ ĩrarĩ na thĩna mũnene mũno. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩkĩtie wĩra wothe wa foundation, ũguo nĩ kuuga na twarĩkia kũmĩkoroga kumanagia na hau hatirĩ handũ hangĩ tũkũrũgama ihinda rĩa mĩeri 3 ĩgĩthira ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ thiru. Wa ndaraca ici cierĩ ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 39, no MCA wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Thĩta akoria thirikari ya Gavana James Nyoro ĩhiũhie mĩhang'o ya gũciaka. No nĩ ndĩraikena mũno tondũ ndaraca ĩyo ya kũringa kuma Juda gũthiĩ Kenyatta Road thaa ici nĩ ĩgĩthiĩte o hakuhĩ kũrĩkĩrĩra, na weo ĩna mũigana wa ciringi mirioni 23 na nĩ ĩthiĩte oro wega. Ũguo Gavana witũ Ngai amũteithie nĩgetha tũkĩre kũririza mbeca icio itigarĩte contractor kĩarĩkia wĩra wake. Ndaraca ĩno o ĩrĩa yũĩkaine ta ndaraca ĩkuĩte ikuũ cia andũ 50 na ikari nĩo meyakagĩra rĩrĩa yahoboka, no na rĩu ĩrathiĩ ĩkĩhobokagĩrĩra. Ndaraca ĩno nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno, magathererio nĩ maĩ haha na magakua. Ona niĩ mwenyewe mũirĩtu wakwa nĩ agwĩte haha ndaraca-inĩ ĩno, no Ngai nĩ mwega akĩrutwo nĩ andũ akĩrĩa amĩithikiri. Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩithikiri yakua. Gataraca karĩa gakoretwo gakĩgera haha andũ maringaga manyitanĩte raini makĩria ma andũ 20, ndũngĩhota kũringa wĩ wika tondũ maĩ macio nĩ mokaga na pressure nene mũno, na nĩ kũrĩ na andũ maigana ũna makoretwo maruzĩte andũ ao na nĩ pole mũno kũrĩ o. No rĩu nĩ tũkwenda kuuga kũrĩ aikari othe a Thĩta na ndaraca handũ yarũma atĩ mũico wa mathĩna rĩu nĩ ũkinyĩte, rĩu nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.